Rogoco oringi ndamwithiri wa itũra Kristo nĩ mũrĩega. Amen. Nĩ kahinda kaingĩ tũhe kamĩaraho nĩgetha tũnyitane hamwe na twĩte rĩtwa rĩake na tũmũgoce na tũmwambararie tondũ ũguo nĩguo atũmire kwa mahinda matũ na ngatho twĩ mbere ya Ngai nĩ tondũ na gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩthikĩrĩria na news nĩ ndaiguire andũ marahũrwo na bomu wakarora ciana itaramenyera cirathiĩ kũrathiĩ na mbere ũkona itihangĩtio ingĩ igakua angĩ makuo nĩ aciari na warora gũkũ guothe andũ othe gũtirĩ mũndũ ũramaka gũtirĩ mũndũ ũrarũmbũiya nĩ tondũ maũndũ macio matimakorete. No we ũkĩyũria na niĩ ngĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũhete Ngai tũkaga gũkorwo twĩ handũ ta hau ciana icio irĩ. Ona arĩa marathire marathererio indo ciao ciothe cirathererio nĩ maĩ na ingĩ irahurutwo nĩ rũhuho cirathira rĩ, we nĩkĩ wete Ngai atĩ nyũmba yaku ndĩnahũrwo nĩ rũhuho irathira. Ũgatũra ũthũkũmĩte ũgathũkũma ũgaka nyũmba njega ũgagũra indo cia goro ũkagũra television na ngari cioka cikahurutwo nĩ rũhuho igathira. Ona yura Ngai witũ atwendete na nĩwe ũtũmenyagĩrĩra na agatũgitĩra. Koguo ona mũthenya wa ũmũthĩ ona hihi no ũkorwo handũ haceke kana hihi handũ ũraigua ta ũtiganĩirio ĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ ũrĩ muoyo. Nĩ tondũ Bibilia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ a living dog is better than a dead lion. Mwathani arogocwo atĩ ngui ĩ muoyo nĩ njega gũkĩra mũrũthi mũkuũ tondũ mũrũthi mũkuũ ndũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro no ngui ĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Koguo reke tũgoce Ngai reke tũthiĩ mbere ya Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda mũno na gũtũiguĩra tha ona gũtũtua ciana ciaku. Ngai ũtwĩraga atĩrĩ kiugo-inĩ gĩaku Mwathani wa muoyo atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ andũ kũrĩ Mwathani nĩ watũgarũrire na ũgĩtũtua ciana ciaku. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani twarĩ akuũ thĩinĩ wa mehia ũgĩtũiguĩra tha nĩ tondũ wa ũtugi waku na ũgĩtũhe muoyo wa gũtũra tene na tene thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthambia na thakame ya Jesũ. Nĩ tondũ thakame ĩyo nĩyo ĩtũtũrĩtie o mũthenya o mũthenya, nĩyo ĩtũtheragia, nĩyo ĩtũtũragia ona ĩgatũgitĩra ona ĩgatũhe hinya Ngai. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thakame ĩyo ya kĩrĩkanĩro kĩerũ Ngai. Nĩ thengiũ Jehova nĩ tondũ wa andũ aya aku makwendete na mokaga nĩ tondũ wa gũkwenda. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa kũmamenyerera ona nyũmba ciao na ciana ciao na arĩa maciarĩirwo nao. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ ũguo mekĩire na twĩ haha ithuothe twĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania. Nĩ tondũ nĩguo tũkinyĩtie haha Mwathani. Tũkaririkana angĩ Mwathani no mende gũcemania ũguo tũcemanĩtie no matingĩhota nĩ tondũ maũndũ maya makorete Ngai. Tũkamahoera wega waku Ngai na tũkamahoera Mwathani ona magĩgwĩta Mwathani ũrotuĩka wa kũmetĩka wĩ Zayuni ũrona me maithori mao Ngai na ũrotuĩka wa kũmokĩra na kũmahotanĩra mahe thayũ ona ũtũmahoya ona kĩrĩa gĩothe mabatarĩtio nĩkĩo. Tũkĩambĩrĩria tũhe Roho waku tũteithie na tũtongorie. Reke Mwathani maũndũ mao tũgĩka Mwathani tũmeke na ũgĩ wa ngoro na Mwathani tũguũrĩrie maũndũ marĩa ũgũtũguũrĩria nĩgetha tũhote gũikara Mwathani ũrĩa ũngĩenda tũikare na twĩke maũndũ marĩa ũngĩenda twĩke nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocithio thĩinĩ witũ na twĩgwatĩre kĩrathimo na ngumo na igoco cigũcokerere. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhoya ona tũcokia ngatho. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ tũine nyĩmbo igĩrĩ cia kĩroho, rwĩmbo namba 3 na namba 4. Bwana asifiwe. Kĩroho namba 3 na namba 4. Bwana asifiwe. Mũrute kũrũmenya no hũre tu akenete. Haleluya. Nĩ ko nĩ rũmenya harĩ rũmenya ũkanĩrĩra biũ. Haleluya. Kana no kaina ũkenete smile-ĩte nĩ tondũ Mwathani endaga andũ mamũtungatagĩra mena gĩkeno. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩguo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria irekanĩire na theru igai thiritũ na remi matinĩkĩrĩrwo ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo wĩgunyi wao na kĩrumi wĩmenyerere ndũgakorwo wĩkuga ndeto na mĩromo ngoro kũiyũire waganu. Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru wona waga kwĩmenyerera no mũtheru ndarĩ ũmwe na irimũ nacio nĩ igatwarwo na gĩkuũ.
Hallelujah. Toko ina ro poro ga datura ga di no. Dari tamu ga di heta tieki. No ha dai miri re di homari. Ta kai tu ina ro poro. Datura ga di no dari tamu ga yu ete tienjera. Aria doi bere ire no aria mare. Noi cantamo insieme cantamo te. Tegete Johnny, Gironi Maida, Makomenya Jesu, Ibuonokia, Kwani Mukuri Wakwa, Nite Wazoage, Eude Kokode, Gibenya Gano, Aginya Iguru, Gideon Tiare, Wakonyonere, Ya, Jira Yauderi, Dimwadani Wakwa, na nigira twariye tukio kia Ngai na Ngai okaga akariria tukuringana haria mari mwathani rogocu hindi iria mutha aimirwo ni Ngai ona tari na habari athite kurithia onire kihinga giaka na mwaki na kirorute iratu ni tondu hau arugamite hari hatheru ni hari na mai ma mburi na ma ndigiri na kwai na giko no akioneke ni hatheru koguo utheru wa Ngai ti utheru ule we wiciragia mwathani rogocu na kirorute iratu na hi hari na migua na hari na tuhiga na tucingimutheca no akireke atia ni tondu agicoka akirwo ni aratumwo ni Ngai mwabo umitumo kiinga-ini athii kwi Firauni nigetha akure andu ake akiuria atiriri wa ndathi kuu ri we uranduma weu akimwathi mwe atiriri ni nie nduire na Biblia kiugo gitaro kuma githongo-ini kiuga ati nini aya uguo we hari uri kana wi na kieha Ngai hamwe hau uri nigetha kunyamarwe na kuhe thayu uikorwo wina thina ni egukuhe ni tondu uheanaga haleluya uikorwo ndutani matamata gutiganeirie
etagwo Jehovah Shammah nĩ tondũ akoragwo na ever help present. Mwathani rogocwo. Ũgĩkorwo hihi nĩ ũraigua atĩ to tiganĩirio kana to tindĩkĩtwo nĩ thũ, etagwo Jehovah Sabaoth, mũnene wa ita. O harĩa ũrĩ wamwĩta nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Na twĩtĩkie atĩ ena kĩo kĩa o ũmwe witũ na aragĩria mũndũ o harĩa arĩ. O kana wĩ harĩa rungu biũ kana wĩ harĩa rũgongo, gũtirĩ handũ Mwathani ta egũkinyĩrĩra. Reke itũhe nĩ tondũ wa kĩo kĩa Ngai. Mwathani nĩ tũrahoya nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ũka Mwathani ngoro-inĩ citũ na matũ maitũ. Ũrohingũra matũ maitũ ma ngoro Ngai. Ma mwĩrĩ na ma mwĩrĩ ona ma ngoro Jehova. Nĩgetha tũigue maũndũ marĩa tũmenye. Tũmamenye na Mwathani ona tũmeke na tũmarũmĩrĩre. Ĩtĩkĩra Mwathani ũrĩa matũrũmĩrĩre mĩtambo-inĩ. Ona Mwathani ũmarathime ona ũgĩtũrathima. Hũthĩra mũhunjia ta mũrũ waku wa wĩra Ngai. Mũrathime Mwathani. Ona ũreke Mwathani akũigue. Nĩgetha Mwathani ahote gũtwĩra ndeto iria aigua kuma kũrĩ we. Nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Tũcoke gatho na twakwambararia. Nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you. Karibu sana. Amen. Mwathani agocwo. Ũrĩa ũngenagia wa Gĩkũyũ na korwo kũhunjia kĩrĩa ũkũhunjĩtie kĩiguĩkaga gĩkĩngĩ. Tondũ ĩno nĩ ruo rũthiomi rũrĩa twaciarirwo naruo. Amen. Ndoa karanja. Kei twambe tũine rwĩmbo na namba cia kĩroho, rwĩmbo rwa kĩroho namba 416. 416. Nebukadinezaru mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni ndũkandirikanaga we Ngai wakwa. Nebukadinezaru mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni nĩarĩire nyeki mĩaka 7 nĩ kwĩona te mũnene kwĩ Ngai. Ndũkĩndirikanage we Ngai wakwa, we ũrũmbũyanagia na mathĩna makwa. Ndũkĩndirikanage ndĩ mbara-inĩ, o nginya ngoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gũkua. Belishazaru wa Nebukadinezaru ũrĩa rĩrĩa meremeire wĩra wa rĩrĩa aremeire watho wa Jehova, andĩkĩirwo mene tekeri na mũthia akĩandĩkĩrwo peresi. Ndũkĩndirikanage we Ngai wakwa, ũrũmbũyanagia na mathĩna makwa. Ndũkĩndirikanage ndĩ mbara-inĩ, o nginya ngoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gũkua. Ndungata ya Ngai yetagwo Danieli agĩthioma thiomi agĩcitaũra. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki nake gwagĩkua, mũndũ wa kwĩona mahĩtĩtie na nĩ ũndũ wa kwĩona te mũnene kwĩ Ngai, we ũrũmbũyanagia na mathĩna. Ndũkĩndirikanage wĩ mbara-inĩ, we ũrũmbũyanagia na mathĩna makwa. Ndũkĩndirikanage ndĩ mbara-inĩ, o nginya ngoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gũkua. Athamaki acio erĩ nĩ mariganĩirwo makĩaga kũmenya Ngai atũire muoyo, nake akĩmaruta cira na kĩhoto. Na mũĩ Ngai ndarĩ ũira na nĩ mũĩ Ngai ndarĩ tha na mwĩhia. Ndũkĩndirikanage we Ngai wakwa, we ũndirikanagia na mathĩna makwa. Ndũkĩndirikanage ndĩ mbara-inĩ, o nginya ngoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gũkua. Nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, menyerera ndũkahane ta Saũlũ, watũmirwo akanine Amaleki, agĩtigia ng'ondu iria ciarĩ noru. Ndũkĩndirikanage we Ngai wakwa, we ũrũmbũyanagia na mathĩna makwa. Ndũkĩndirikanage ndĩ mbara-inĩ, o nginya ngoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gũkua. Ũrĩa wothe wĩhagia nĩ wa ndaimono, ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, nĩwe ũkaheo thũmbĩ ya muoyo.
matũre na Ngai tene na tene ũkĩririkanage we Ngai wakwa ũrũmbũyanagia na mathĩna makwa ndũkĩndirikanage ndĩ mbara-inĩ o nginya ngoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gũkua Nebukadinezaru mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babuloni nĩarĩire nyeki mĩaka 7 nĩ kwĩona te mũnene kwĩ Ngai ndũkĩndirikanage we Ngai wakwa ũrũmbũyanagia na mathĩna makwa ndũkĩririkanage ndĩ mbara-inĩ o nginya ngoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gũkua Belitazaru wa Nebukadinezaru ũrĩa waremeire watho wa Jehova nĩandĩkĩirwo menemene tekeri na mũthia akĩandĩkĩrwo Peresi ndũkĩndirikanage we Ngai wakwa ũrũmbũyanagia na mathĩna makwa ndũkĩndirikanage ndĩ mbara-inĩ o nginya ngoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gũkua ndungata ya Ngai yetagwo Danieli agĩthoma thimo agĩcitaũra o hĩndĩ ĩyo mũthamaki akĩmaka gĩkua na gũkĩaga mũndũ wa kuga ndegũkua ũrũmbũya ndũkĩndirikanage we Ngai wakwa ũrũmbũyanagia na mathĩna makwa ndũkĩndirikanage ndĩ mbara-inĩ o nginya ngoima mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa gũkua Mwathani nĩ haha tũkĩenda ũtũririkane twĩ haha tũkĩenda kũigua ũrĩa ũrenda kuga twĩ haha Mwathani nĩ ũndũ we nĩwe ũnyitĩrĩire mĩoyo itũ Mwathani athamaki arĩa marĩ anene mũthamaki ona ta Nebukadinezaru arĩire nyeki mĩaka 7 nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthamaki nake Belitazaru wao arĩathanire nake kiugo gĩake kĩroiga atĩ andĩkĩrwo menemene tekeri erirwo thamaki wake nĩ wathira ona rigicĩirio nĩ arĩa mamũrigicĩirie Ngai matigana kũreka ũthamaki ũthire ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ Ngai we nĩwe ũiyũrĩte kũndũ guothe na nĩwe wĩkaga maũndũ kũringana na ũrĩa wĩhokeku waku ũtariĩ Ngai witũ nĩ twagĩkũhoya ũtũreke tũigue kiugo gĩaku Baba na tũigue kiugo gĩaku kũngĩkorwo nĩ warning tũkũheo Mwathani tũteithie gũcigua Mwathani ũngĩtũkania tũkanĩke Mwathani ũngĩtũruta tũrutĩke Jehova na nĩgetha tũgatũrania nawe mũciĩ wa igũrũ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho no tũikare thĩ Mwathani aheo goci nĩ ndakena nĩ kũmuona ciumia 2 ihĩtũkĩte tũkoretwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai kĩa magerio thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 na tũkoretwo tũgĩthoma gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo na magerio kana kĩrĩa gĩtũmaga tũcemanie na magerio na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ona nĩ tũthome kiumia nĩ ndathomire nginya mũhari wa 8 no kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ ũmũthĩ rũcinĩ nĩ ngwĩciragia anga nĩ ngwenda kũgarũrĩra message ona hoe ndĩrakomire ndĩna haro nene mũno tondũ ndageria gũthiĩ ndĩrenda gũcaria message ĩngĩ no ndĩraririkana ndũmĩrĩri ndĩratũmĩirwo nĩ mũndũ aranjĩra atĩ he handũ ararĩ na aranyona nĩ ndĩrenda gwĩka ũndũ tondũ nĩ ndĩrenda gũkinyĩra ũndũ ũngĩ koguo ngĩenda gwĩka ũndũ ndirenda gweterera na ndĩramenya ũguo nĩ kuonania message ĩno Ngai tondũ ndarĩ ararĩkania nayo niĩ ndĩrenda gũthiĩ gwĩka ĩngĩ no ũguo tiguo Ngai arenda na ndĩrenda Mwathani nĩ ngũikara ibuku-inĩ rĩrĩa ya Jakubu nginya rĩrĩa ũgũtwarĩria maũndũ marĩa mothe ũrenda gũtwarĩria tũtikũrũgĩrĩra nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ gũtirĩ maũndũ tũreka na no nginya tũthiĩ na kũringana na ũrĩa Ngai arenda tũkorwo tũgĩthiĩ Mwathani arogocwo nĩ tũngĩrũgama nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai na ngwenda tũthome mabuku merĩ twambe tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere Korinitho wa mbere tũgũthoma 3 na no tũrũgame mũndũ ũkũhota kũrũgama nĩgetha tũcoke tũthome kĩu kĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ gĩa gũtũtongoria
thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere mũrango wa 3 na mũhari wa 21 nginya 23 niho tũgũthoma. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo-rĩ, mũndũ ona ũrĩkũ ndakanerahe na ũhoro wa ndakanerahe na ũhoro wa andũ, nĩ gũkorwo maũndũ mothe no manyu. Angĩkorwo nĩ Paũlũ kana nĩ Apolo kana nĩ Kefa kana thĩ ĩno kana gũtũũra muoyo kana gũkua kana maũndũ marĩa marĩ kuo rĩu kana marĩa magoka, macio mothe no manyu, na inyuĩ mũrĩ a Kristo, nake Kristo nĩ wa Ngai. Tũcoke tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu na tũthome kuma kamũhari ga 9 Jakubu 1. Atĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩerahage nĩ ũndũ nĩatũgĩrĩtio, nake ũrĩa mũtongu nĩerahage nĩ ũndũ nĩanyihĩtio, nĩ gũkorwo nĩarĩthira o ta kĩro kĩrĩa kĩa nyeki, nĩ ũndũ riũa rĩrathaga na gũgoka rũhuho rũrĩ na ũrugarĩ mũhiũ, nacio ikomia nyeki ĩno, nakĩo kĩro kĩayo gĩgagĩitĩka, naguo ũthaka ũrĩa yuma naguo ũgathira. Ũguo no taguo mũndũ ũrĩa mũtongu arĩhwererekera mĩthiĩre-inĩ yake. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio, nĩ ũndũ agerio na oneke atĩ nĩ mwĩkindĩru-rĩ, nĩakaheo thũmbĩ ya muoyo o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwendaga. Mũndũ o wothe agerio nĩ atige kuga ndagerio nĩ Ngai, amu Ngai ndangĩhota kũgerio nĩ maũru, nake we mwene ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. No rĩrĩ, o mũndũ nĩ kũgerio ageragio hĩndĩ ĩrĩa ekũgucĩrĩrio nĩ merirĩria make moru, akahenererio nĩmo. Mwathani nĩ thengio nĩ kiugo gĩaku, ũka ũtataũrĩre. Mwathani niĩ ndĩ mũro wa wĩra, taũra baba na nĩgetha ũtwarĩrie. Na weka ũguo Ngai ũgĩtaũrĩra nginya arĩa me raini-inĩ. Ngai witũ nĩ ũgũtũrathima na ithuĩ nĩ tũgũtũra twĩhithĩte harĩwe. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. No tũikare thĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, ndeto ici araria nĩ ciekĩrwo hinya nĩ Paũlũ. Na Paũlũ kiugo kĩrĩa aria thĩinĩ wa Korinitho, oiga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ marĩa mothe mekuo-rĩ nĩ maitũ, na ithuĩ tũrĩ a Kristo, nake Kristo nĩ wa Ngai. Koguo maũndũ macio mothe-rĩ, nĩ gũtirĩ mũndũ mũnene na gũtirĩ wa kwĩnenehia. Paũlũ oigaga atĩ ti Paũlũ ona kana ti Apolo, maũndũ marĩa mothe mekuo-rĩ manyu-rĩ nĩ tondũ mwĩ thĩinĩ wa Kristo-rĩ, na Kristo arĩ thĩinĩ wa Ngai-rĩ, koguo maũndũ macio mothe nĩ maitũ. Mwathani arogocwo. Tondũ angĩkorwo Ngai nĩ atũheire mũriũ wake wa mũmwe-rĩ, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩtũrigĩrĩria. Mwathani akumio. Nake Jakubu akoiga atĩrĩrĩ, akĩambĩrĩria ndeto ici-rĩ, ririkanai ona ngoretwo ngĩaria ũhoro wa magerio, na magerio marĩa matũkoraga. Na rĩu arathiĩ na mbere kwaria ũhoro wa magerio, akaria ũhoro wa mũndũ wa mũndũ ũngĩ mũthĩnĩki na mũndũ ũngĩ gĩtonga. No maũndũ-inĩ macio mothe-rĩ, aria auga atĩrĩrĩ, andũ acio matikanetũgerie nĩ ũndũ mahana ta kĩro kĩa nyeki kĩrĩa kwara riũa ũgacoka gũkorwo rũhuho rwĩna ũrugarĩ na kĩro gĩothe gĩgaitĩka. Koguo kĩrĩa gĩothe mũndũ ũcio kwĩnyitĩrĩire-rĩ, agakora nĩ kĩndũ hatarĩ. Na rĩu koguo-rĩ, mũndũ ũngĩona mũndũ ũrĩa atĩ nĩarona ta mũthĩnĩki-rĩ, na akaigua ta arorwo nĩ hinya-rĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma akene-rĩ,
agikenio ni undu wa kumenya ati uma wa kiugo kia Ngai uria wi thiini wake wi thiini wa Kristo na ni wa Kristo na ni kuri undu ungi mwega muno gukira uyu etagirira koguo na korwo egocari kana korwo akenari ti mari atari namo agikenio ni undu wa kiugo kia Ngai mwathani akumio na nikio kiugo kia Ngai kirauga atiriri mundu gwitwo Filipia 4 iria twendete muno kenaga ihindi ciothe ni undu wa mwathani na riu mundu muthiniki rĩngĩ twahota kuona mũndũ mũthĩnĩki twĩciria atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ kĩgũta na nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩ nĩ ndarerirwo nĩ mũtumia warĩ mũruti wĩra mũno no gatagatĩ-inĩ ga kũruta wĩra ũcio wothe mũno twarĩ athĩni no he kĩndũ kĩakoragwo gwitũ mũciĩ gĩtangĩonekire mĩciĩ ĩyo ĩngĩ ĩna mbeca mwathani akumio nĩ tondũ wa gũkorwo maitũ mwĩtigĩri Ngai nĩ ngũheaga andũ ira ngamera nĩguo ndonire rĩa mbere mundu akihonio instant kana oro rimwe ngiona muru wa maitu murwaru muno etereirwo atuikane na mami riri ahoire na kirwo Ngai na Ngai akimwira ni amuhonia nderwo ndimugire ndakorire aigurite maitho aroka aranjika moko guo ngiura ndorire tondu riri ari ukwe gukuaga ndigacoka nyambaririria moko njui atia Ngai akimuhonia hau koguo kindu kiria kiari gwitu thiini no kuoneke na njata kwari na thina no thiini wa nyumba ni kwari no tonga utangioneka wa thino mwathani agocwo na hindi mwe ngikira njuga mwathani riria nyambararirie ri hari undu mwe ndaturaga njugaga ati mami witu nie ndagia mbeca kana riria nganeneha kana ngahota kuruta wira ndagathi kurima ringi kwene migunda na tondu ndaturaga ona ringi njuragia mami kariki niguo rutire wira niguo tunogire na riu stiu ona irio ringi itirakura mugunda kai thina oi nginya andu aria mena thina no ria ndanenehire ngiuka ngimugia mami kari niki kiracenjirie niki kirathire na mbere tondu irio nginya itirakuraga mugunda ri na riu nginya irio ni ikurire wambiriria kugetha ri niki kirathie na mbere no ngiona atiriri Ngai ihinda kiugo kia Ngai kirauga ati twinyihie guoko-ini kwa Jehova nginya ihinda riria ikinyaniru mwathani arogocwo ni kuri ihinda rikoragwo riria ikinyaniru na rio ria kinyanira Ngai no agagutugiria mahinda macio mami athia kurima kwene ri wikinya ihinda ngiri handu makarime gwake mwathani arogocwo na tonerema gwake ni mami akinjira ririkana ndambaga gutiga gwitu gugacererwo ngarima kwene tondu tuthinire muno no riu ni turarima ihinda riria riagiriire tugacoka mbembe tutinaruta ikombe twathie kuhanda tugerire iria iragirwo ni andu aria angi na twahanda koguo horo cio ri ukinyonia atiriri ati ni ihinda riria riagiriru riria riakinya Ngai agutugirie noguo niguo ngoma atendaga tweterere ngomendaga tuhikike twisaririe njira tuigue uru tuigue ta maundu matarekika no ni kuri ihinda ria Ngai riria rikinyanagira na mundu ucio ri wa Ngai ri agirwo ni gwika atia kwi maundu mundu wa Ngai ageragira maundu maria utangihota we gwika undu nduri undu ungihota gwika koguo akioneka ati wi hau thina-ini ucio kona tari gutiganirio tiganirio ni Ngai na riu ri andu no mauge uria mekuga no ni kuri ihinda Ngai ariuka na agaruranie maundu macio mothe Ngai ni oi gitumi kiria gitumaga tukorwo undu-ini na tukorwo ihinda riu turi undu-ini ucio na he kindu arenda gwika either ni ithu arenda kuruta nigetha tugatura muoyo tene na tene tondu no ukorwo riri ungiheo mabesa maicio maingi hindi iyo urathinika ri ona ni ugutiganiria Ngai ungitiga Ngai no geke maundu mangi koguo Ngai ageterera ihinda riria riigananiru riakinya nigetha akunengere kiria uretia Ngai no arore oni atiriri ekwenda gukuhuthira uri uguo hana tondu ni gukorwo we effective uthamaki-ini wa Ngai na riu njuge atiriri ona tanie ndingimenya ni ui ndoka guku ri kuri andu macaragia muhunjia na to wari kanitha munene ri ngira muthuri wakwa ndahota guciciria guthie kuria kuu ngahunjagie kuo akinjira ndwathi tondu nakuo kuo urona uguo uguthi kwirwo uria urihunjagia ndugwitikiria roho wa Ngai athane thiini waku
mwathani arogocwo koguo ri ngieterera nginya ihinda ria Ngai na riu nikio njugaga atiriri kana ni andu moke 10 ngumahunjiria ta ndirahunjiria andu 100 kana ni goke andu 10,000 ngahunjia ta ndirahunjiria mundu umwe mwathani arogocwo ni tondu kiugo ni kiugo kia Ngai noguo niguo anduite na ihinda ria ringikinyanira one ni na pastor Kiguru no tuhandwo andu 50 ni wakarehe one no tuhandwo andu 10,000 niguo akarehe no nä ihoya rĩakwa atĩ ndakarehe kĩrathimo kĩngĩũka gĩtũme tũranwo na mwathani. Ngai witũ aheo ũgooci. Mũndũ kũmenyana na mwathani Jesu no karathimwo na irathimo icio cia kĩroho nĩ gũkĩrĩte motonga marĩa mothe andũ mangĩgĩra namo no gakinya atiriri urathimitwo na irathimo cia kiungai cia iguru koguo iguru riri nikuo Kristo ikaraga nikuo Ngai ari na thino yothe ni yake na ithuĩ tũrĩ yake niki atangienda gukuhia ngienda koguo na kiu wagite ni tondu Ngai endete wambe uikare uguo mwathani arogocwo na nduri mahinda maingi ri twithumburaga na maundu tutangihota gucenjia ona kiugo kia Ngai gikoiga ndungiongerera ona etagwo haiti etagwo atia kiuga ni kiuga kirugamo ndungiongerera kirugamo ona inji imwe kioria we uigana na riu andu angiri makoragwo makiremera Ngai ni kurakara ni undu wa maundu matangihota gucenjia taru miaka gutiri mundu ngicokia na thutha hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anyinyi mũndũ igana rĩrĩa nganeneha ngekagona rĩu ningĩ rĩ andũ marenda kũnyiha ũgakora mũndũ no ngĩmũria na wa mĩaka igana ndangĩkwĩra tondũ ngwĩciria areciria kwĩra ndiũĩ kana nĩguo egũkũrakũra kana nĩ atĩa mũndũ ndangĩkwĩra rĩu rĩ ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ Ngai akũhete mĩaka ĩyo na wagwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ ona ũngĩenda ndũngĩruta mwaka ũmwe ate nduike riu tondu ne ndirakura mwaka ungiri riu ngiuga ndiri mukuru ni ngacoka na thutha ndatiga gwetwo 65 ndigakorwo ndi 65 ona ingika atia ngo iyo niyo miaka yakwa na ndiri undu ingika koguo ri tugatiga gwika maundu maria tuona tithwe ti oru witu kana tithwe tutumite makorwo mahana uguo na tutingi macenjia rekei matigage gutuma turemere Ngai ni undu wa kunuguna ona regi nao makiuga atiri ukona mundu aragio rume tondu ni mukuhi akoiga ati niko igwa ndairo tondu ndi mukuhi arerugamia no kuhi ucio akaga gwathikira Ngai uria ungi nake akona ni muraihu na ni muthaka nake agatuma uraihu ucio wake wage gwathikira Ngai aria ngiri ni mwiri uyu kara wetagwo kara ndiura etagwo uria umbite kana maumbire maria umbitwo namo angi makombo maria ero aria angi makombo maria iru ukona mundu riu ri nderirwo ni mugando mwatiriri ati meyunuraga na nyamu iria yetagwo ambie gatukanio na njiki angi gacoka gegekirwo magacoka makehaka ugacoka ugakoma riũa-inĩ ukonuka kinyama nigetha utuike mweru andu acio aria meka ri maruta pigment iria ikoragwo ya ngothi yaku koguo na ngirwara cancer ri ndore na kinga ukaigua ni marwara tondu mundu arona uguo mbirwo ni Ngai ti wega uguo arona uria mbirwo ni Ngai ti wega riu ri ngumahea rugano rwa muiritu twarutaga wira nake ari muiru na ari maitho maria maroranaga no muiritu ucio ari ngoro njega ate ithuothe gutire mundu ona weciragia uhoro wa ucogi wake ithuothe twamwendete na tuonage mwega tondu ona gikakore mukirite ni mwambiriria gutheka wega wake wari ngoro uguo ni kuga atiriri ati ona ungikorwo wi mucongi muno aikorwo wi mwega wega waku mana kuu thiini ucio niguo kenagia Ngai na niguo retumaga uheo kwendekana no no ungikorwo wi muthaka ukarungara na kanua gaku ni kabuthu watumura kanua rutagwo maundu moru gutire mundu urenda gukorwo hakuhi nawe maundu maria tutangihota gucenjia
Mwetigĩre yũnene wa Jehova, mwĩciriei mũmũgoce nĩ ciĩko ciake. Athuri a thĩ yothe na atumia, Jehova angĩmũnengera mwana na oige nĩ mwana wa kahĩĩ, mũtingiuga aca, ningĩ angiuga nĩ kairĩtu ndangĩkarario. Mwĩtigĩre yũnene wa Jehova, mwĩciriei mũmũgoce nĩ ciĩko ciake. Kũrĩ athuri manate atumia tondũ nĩmaregire gũciara ihĩĩ. Koguo rĩ, ũkona atĩ mũndũ nĩ ũndũ wa kũrigwo gwake, kĩrĩa Ngai akũnengera nĩkĩo onete nĩkĩagĩrĩire. Mwathani aheo goci. Ndatũranjuga atĩ ndĩ mũnyinyi ingĩheo kahĩĩ na gaka kahĩĩ ndikoya. Ndiamenyaga no nĩ ũrimũ ndakĩrĩ naguo. You know, ũmũthĩ ndingĩcenjania ihĩĩ ciakwa na kĩndũ ona mũngĩnengera irĩtu ndingĩoya. Tondũ nĩ ndarĩkirie kũmenya kĩu nĩkĩo Ngai aheire. Na nĩ wega tũmenyage kĩrĩa tũtangĩcenjia, tũgoce Ngai nĩ ũndũ wakĩo. Ndakora ngagoca Ngai atĩ ngũrĩte na ndĩ ona hinya. Mwathani arogocwo. Akorwo nĩ ona nĩ kĩndũ itarĩ, ngauga Mwathani arogocwo tondũ ndinararĩra. Okorwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo, Mwathani arogocwo tondũ nĩ indo ici ciothe ndakua no irĩthira. Koguo gũtirĩ kĩndũ gĩgoka gĩtũme njũranwo na wega wa Ngai. Maũndũ marĩa tũtangĩcenjia, rekei twĩrutagĩre ona ũrĩa nake wĩna kĩndũ. Rekei twĩrutagĩre atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩu ndĩ nakĩo hetwo nĩ Jehova nĩgetha ndĩmũgocithie nakĩo. Nĩkĩo gĩtũmĩte anengere. Koguo rĩ, rĩrĩ ndĩ mũhuro wa riũa, kĩũndũ kĩu ndĩ thĩinĩ wakĩo rĩ, magerio macio ndĩ thĩinĩ wamo rĩ, ta reke ngocithie Ngai. Nĩ kũgocithia Ngai na atĩa? Atĩ ngomenda ndĩcirie, ngarega gwĩciria ũguo ngoma arenda ndĩcirie. Ngeciria ũhoro wega wa Ngai. Ngai nĩ ta mũini wa rwĩmbo atĩ wathanwo kũrakarwo niĩ ngakena mũno, makanyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, maruganĩra ngagakũmarĩa ameni nginya Mwathani agacoka. Koguo kĩũndũ kĩrĩa kĩerwo gĩkwo, niĩ ngaga gwĩka kĩu, no ngeka kũringana na ũrĩa mũthĩ ya kĩroho na mũtũrĩre wa kĩroho thĩinĩ wa Mwathani ũranjĩra njĩke. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere 15:9 nginya 11 rĩ, tũngĩhota ĩratuonia atĩrĩrĩ, atĩ tũngĩriganĩrwo nĩ ũguo ithuĩ twagĩte hinya wa gwĩka. Ũguo twĩna wonje witũ, ithuĩ twĩneane gũteithia andũ arĩa angĩ. Nĩ ũramenya ũngĩruta kũhoera andũ, wĩrute kũhoyagĩra andũ, nginya we ũkeriganĩrwo we mwenyewe. Nĩ ũrĩa gũthiaga mahoya macio mothe ũhoyaga macokaga na thutha, magoka magatuĩka ma gũkũrathima. Kĩrĩa ũracaragia, kĩu ũrahoyagĩra mũndũ ũngĩ, kĩu ũrendaga mũndũ ũngĩ agĩe nakĩo, Ngai onawe agakũhe. Koguo nĩ kwĩriganĩrwo nĩgetha tũtungatĩre andũ arĩa angĩ. Tũkamenya atĩrĩrĩ, atĩ wona twatuĩka gũtungatĩra andũ arĩa angĩ rĩ, ona gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ acio na kwendekana rĩ, matirĩtwendaga nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ, marĩonaga ũtugi witũ makaga kuona ũhũthũ witũ. Ona andũ a kĩroho magatwenda ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, tondũ wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Nũĩ ũkendekaga nĩ ũndũ wa Ngai. Okorwo nĩ kwanyu ithe wa Karanja wĩra-inĩ, andũ magakwenda nĩ ũndũ wa Ngai, ti tondũ wa ũrĩa wĩ mwega, ona ti tondũ wa ũrĩa wĩ mũruti wĩra kũrĩ andũ arĩa angĩ. Maratathi marĩa wandĩka marĩendekanaga, na ti tondũ we wĩ mũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ndakũrĩo thimũ nĩ mũnene wakwa aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ we ũrĩa ũrandĩka nyamũ iria ũrĩa watinda ũgĩka na mũndũ rĩ, maũndũ maku magucirio nĩmo tũgũthomithagio namo. Ũcio nĩ manĩnja wakwa woiga ũguo. Ndĩrakira ndĩra moko na igũrũ ndĩrera Ngai, Mwathani ndagũcokeria ngatho. Nĩ tondũ ti tondũ wa niĩ mwenyewe, ti niĩ kũmenya kwandĩka, ti niĩ kũmenya ũrĩa gũkũragio, no nĩwe Ngai ũgoka ũgeka ũguo. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai nĩ arĩtũheaga gwĩtĩkĩrĩka. Naguo kuma mũhari wa 10 nginya 11 rĩ, Jakubu ambĩrĩirie kwaria ũhoro wa itonga. Na ũhoro ũcio wa itonga aragia rĩ, aragia ciugo tũkwenda kwamba kuona na ihenya thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia.
thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9 Jeremia mũrango wa 9 na kamũri ka 23 na 24 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ ningĩ Jehova ekuga ũũ mũndũ ũrĩa mũũgĩ-rĩ nĩ atige kwĩgatha nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake kana mũndũ karaũ egathe nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa enaguo ona kana gĩtonga kĩgathe nĩ ũndũ wa ũtonga wakĩo no rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha nĩgathage nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa atĩ nĩanyumanĩrĩtie ngoro nake Mwathani arogocwo na akamenya atĩ niĩ Jehova o niĩ njĩkaga maũndũ ma ũtugi na ngatuanĩra cira wa kĩhoto ona ngarũmia maũndũ ma ũthingu gũkũ thĩ nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ maũndũ macio nĩmo mangenagia Mwathani arogocwo atĩ mũndũ ũrĩa karaũ ndakae kwĩgoca nĩ ũndũ wa hinya wake onake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mũndũ ũrĩa wĩna ũũgĩ mũnene ndakae kwĩgoca nĩ ũndũ wa ũrĩa ena ũũgĩ mũingĩ ona kana mũndũ ũrĩa nake wĩna mbeca ndakae kwĩgoca nĩ ũndũ wa mbeca iria enacio Mwathani arogocwo atĩ korwo twegoca tũgocage tondũ Ngai nĩoimĩranĩtie ngoro na ithuĩ Mwathani arogocwo kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno na kĩa bata mũno tondũ kumĩrania ngoro yaku na Ngai gũtirĩ kaũndũ Ngai ageka atakũmenyithĩtie nĩ areka Ngai nĩ ũndũ wa kumĩrania ngoro na Iburahĩmu-rĩ agĩthiĩ kũnina Sodomu agereire kwa Iburahĩmu akĩmwĩra nĩ ũkĩ mũndũ Sodomu nĩ nginyĩtwo nĩ kĩrĩro gĩakuo na waganu wakuo na andũ mathi kũninwo agĩtĩkĩra marũgamane na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu amũthaithe na amwarĩrie na njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ ona kwaga andũ mangĩagiririe Sodomu na Gomora kwage kũninwo-rĩ atĩ mũrũ wa mama kana nephew ya Iburahĩmu Loti-rĩ ndaninirwo Mwathani arogocwo koguo-rĩ kumĩrania ngoro na Ngai korwo gwĩ kĩndũ tũngĩgocera kana twĩtĩĩre rekei twĩtĩĩre maũndũ macio kũringana na kiugo na tũngĩenda kuona maũndũ macio twerwo atĩ nĩwe ũkoragwo atĩ ena wenda ena ũtugi mũingĩ Ngai na cira ũrĩa atuaga nĩ wa kĩhoto gũkũ thĩ na kũigwo ũguo nĩguo mũkenagia koguo Ngai agĩtua cira arĩtuaga cira akĩmenyaga harĩa tũrĩ na thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 33-rĩ kamũhari ga 16 nginya kamũhari ga 18 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ mũthamaki gũtirĩ ũngĩhonoka nĩ kũgĩa na ita nyingĩ njamba ndĩngĩteithũra nĩ ũrĩa ĩngacĩru mũno ha ũhoro wa kũhonokia mũndũ mbarathi-rĩ nĩ ya tũhũ ha ũhoro wa kũhonokia mũndũ mbarathi nĩ ya tũhũ ona ndĩrĩ mũndũ ĩngĩguna nĩ hinya wayo kũneneha atĩrĩrĩ ritho rĩa Jehova rĩerekeire harĩ arĩa mamwĩtigĩrĩte rĩgakĩerekera harĩ andũ arĩa meriragĩria o ũtugi wake Mwathani arogocwo atĩ ona mũndũ ena indo nyingĩ itingĩgũteithia itingĩgiria ũkorwo na thĩna no mũndũ ũrĩa wĩtereire Jehova nĩ ateithagio nĩwe na tũkĩaria ũguo twaririkanio nĩ mwarĩ wa ithe witũ atĩrĩrĩ atĩ ona ta bũrũri witũ mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ akorwo nĩ Gachagua-rĩ maraikara na mũtumia wake no maturirie maru mahoe mbeca nyingĩ itingĩmateithia andũ arĩa maroĩ nĩ warata matingĩmateithia arĩa mararũgamana nao matirĩ ho no mũndũ ũrĩa wĩtigĩri Jehova haleluya
ucio mwitigiri Jehova gutire mundu unging'ethanira nake ni undu Ngai niwe hinya waku ona riria ungirugama ona riria ita ria bara ringiuka riume mwena na mwena we mwitigiri Jehova rugama rugamitie githithi giaku ni kumenya wega ati maundu-ini macio mothe Ngai witu hinya wake niguo mwina hinya wa gutoria nginya aria mena icoka ni undu nginya toigua ati nginya barathi ndingikuhonokia nginya barathi ndingikuhonokia na ngikorwo nake na nikio kiugo kia Ngai na ndiguthoma no uthio gathome thiini wa ibuku ria Korinitho wa mbere 1:31 ati akongore kindu tungitira hey rekei twitire tondu nitumenyanite na Ngai mwathani arogocwo na gitonga umuthi uyu ungikorwo wi mbeca nyingi wi mabesa maingi mabesa mau macoke mathire o rimwe niguo ngimenya mbeca ti cia bata ungitunywo matonga macio mothe na undu umwe ngwenda mundu wa Ngai amenye kiria giothe uhetwo ni Ngai uhetwo gia gutungata Ngai mwathani arogocwo gutire mundu uri wa thina ni kunengera Ngai tondu Ngai ndatigagwo na henwa ya mundu Ngai ndatigagwo na henwa na gitonga agikorwo maundu maria gitonga kinamo no utonga wa muhuro wa riuwari kio thiini wa Hibirania 10 kamwari ka 34 kiroiga ati maundu ma thi kana utonga wa thi ni kuhituka uhitukaga uhana mahua kana kiro niguo kiugo kia Ngai kiroiga kana kiro kiria kirirukaga riuwa rigacoka rikara niguo twaigua riera rigoka na ruhuho rugoka rukahohia mahua macio mothe koguo utonga wa thino uguo niguo hana na kiugo thiini wa Isaya ngithi kurikia Isaya 40 kamwari ga 6 na nginya 7 angikorwo mundu ndari kindu kingi nakio tiga utonga wa thino utonga ucio na plan ciake na mibango yake igathirira o kaburi-ini wona warikia kuigwa kaburi-ini utonga ucio waku ona ungikahuthirwo ni andu ndukamenya koguo ri angikorwo utonga ni ugathira ri na andu mathiranire na utonga ucio ri kindu kiria twagirwo ni kumenya ni ati maundu-ini macio mothe ri ni ngwataniro yakwa na Ngai hana ati magerio moka ri maria mangi na turathio horo wa magerio mega njugire uhoro wa magerio mega hore turayo ria kana kigeranio kiria kiega ri nigiukaga gigatutuma tuthie tutigane na maundu maria moru na tugatwarwo muno kwi Ngai kiu nikio kigeranio kiega ati akwa ni nguthiaga na njira toima njega ri ngareherwo kigeranio ni Ngai nigetha njokerere kwenda Ngai makiria na riria twacemania hindi wengiri ni ndiaria riu ngacoka njarie uhoro wa igeranio iria itari njega no ngirikia kwenda kuga atiriri tha cia Ngai iria cioyaga muthini ikamuruta rukungu-ini no cio igũithagia gitonga tha icio nigetha maiganane na nigetha riri no megoce ni undu wa undu umwe tu iguru ria mwathani Jesu gitonga kigoce ni undu wa mwathani Jesu ni undu nikirehetwo thi muno na mutheni nake tondu aigua ni oetwo ni Ngai na iguru ithuothe tukaigana na tukagoca Ngai na mwari wa 12 ukarikiriria kuga atiriri thiini wa ibuku ria Jakubu ati mundu uria wothe ungigerio na rugame wega na ndakae kuhoteka ati mundu ucio niwe ukaheo thumbi ya utoria ucio niwe ukegwatira thumbi ya utoria mbere ya Ngai na rekio nguga thumbi na ikaheanwo itiganite niguo ngugaga o mundu ari na gikombe giake kiria wina kio akwa wina gakombe kanini oko Ngai ekuiyuria akwa wina kinene no kio Ngai ekuiyuria koguo thumbi ici turagemia ri gutire mundu ukauga ati thumbi yakwa ni ndiragirwo ni gukorwo ing'emu gukira uguo tondu Ngai akamigemia na koguo ni kuonania kuri andu magakorwo na gikeno kiingi gukira andu aria angi wega akwo gutigakorwo uiru kundu kuu
gutigakorwo wiru gutigakorwo wiru kwoguo wega kombe gaku kau wina ko noko gakiiganira nako no ninge ni wakira ukaiga ati riu ne ati ande kana ni to ninge akiheo thumbi iria tugakimeinia ukiinia thumbi iyo ni kuringana na uria utungatire mwathani thumbi iyo torie ria thondekeirwo ni nie ngameinia igoro nake Saitani na njamba ciake magaconoka ngimeinia na kweri mundu rio ndoi na ndoi ti wega ndatoire itoi na ndioi na ndiamenyaga ati ndioi thumbi otoria we ni wokainia koguo akorwo gwi kindu urenda mbere ya Ngai reke thumbi otorie ukainia ndukanareke kindu onaki kana mundu ona uriku agutunye thumbi iyo baba ni twagucokeria ngatho ni undu wa kiugo giaku ni thengio ni undu wa utugi waku mwathani baba ni twiriririe gukaturania nawe ni twiriririe gukaheo thumbi otoria ni twihariire gugetwa atoria thiini wa kingdom yaku mwathani twage kuhoya uteithie ngoro citu na meciria maitu uikara tworotithitio hariwe uikara tugucuthiriirie na nigetha riria magario moka magatutindikana kuri we Ngai na ithuĩ tukanyitira utugi waku ona nene waku mwathani tukagia na kumirania ngoro nawe na nigetha muthenya umwe ria tugatura tugetwa atoria na ithuĩ twigwatire thumbi o thamaki ni thengio ngumo no gociro gucokerera na ni ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na mwanokio itu twahona twacokia ngatho amen. Thank you mwathani rogoco kiugo kia Ngai ki muoyo ni wega kugia gutugo na Ngai mapasa ni guturirikania ati hindi ya Ngai athire gucerera Ibrahimu athire kimuria kabi guku hindi guku niki akimera nona aria ndathi kumahagura ati kumahagura makigia na conversation kana makendi gucokania na Ngai wakimahugagura niki akimane waganu wao niwikite atia ni ukirie thi iguru Ibrahimu akaja kumuthaitha kana kubageini we no hote kubagina Ngai we no hote ni tondu uri wikarite kire gituma uri rugamite kana murugamo waku thini wa mwathani ugituma uhote kubagini nake no ikondu mutiri tugu na ngwataniro yanyu na Ngai ti njega ndungihota kubagini Ibrahimu abagini niguo mwathani adungata reke turugame na iguru nigetha tuheane iheo citu na tukuina rwimbo 162 igana ria 32 ni icia kiroho na ni tuheanaga na njira ciganona tukuheanaga na mutambo uria witagwo Givelify uikro uyu wa kanitha uyu uingire haria wa WhatsApp-ini ni ukuona link iyo niyo Givelify na no heana na PayPal ona yo link ya PayPal ni tuheanite niyo paypal.me/Ebenezer77 no thie kuria bengi ya Secu ugende ni ukuhenda kuheana mbeca kanitha-ini ya Ebenezer namba ni 919 kana wandike ceki wandike Ebenezer Worship Center no tutumire na nitukumiamukira na ngatho aria no muheane mbeca baribari kana ceki wamendike Ebenezer Worship Center kana no heane na Zelle ugitokoya na Zelle wandike Ebenezer Worship Center @gmail.com tuna Zelle kuguo uri hari uri kana wigu kana bururi ungi no heane na kidio kuheana ni gutukinyira kai turugame na iguru tondu tuigari cia Ngai tuinde tukenete tukiheana indo citu 162 ogonira menya rwimbo ruine ukenete ukondu arumenya uhure hitu smailite muthigari uria mwega ni uria ruagira uthamaki na inya tuko na muthenya niwe wega guthumbia arikia kuhotana thigari cia Jehova gatumutheru ugamai na inya kuimba coro arugamite rĩera-inĩ nginya tuhotane twarikia kuhotana mugambo wa coro nĩũkagũkwo rĩera-inĩ
aria matarehete no tũrehe mwana ũyũ nĩyo offering mwana ũyũ na tithe mwana ũyũ na Ngai nĩ ekũmũrathima ũkĩheana. Mwathani atwĩraga atĩ to kũmũtungatĩra tũkamũtungatĩra na understanding kana no menyo, tondũ Mwathani nĩ atwĩraga handũ haingĩ na hangĩ na hangĩ na hangĩ ndatwaranaga na irimũ. Nĩ wega kũmenyana na Ngai ũkamenya kĩrĩa kĩratũma ũmũrũmĩrĩre, tondũ ũgĩkorwo ũrarũmĩrĩra Ngai nĩ tondũ ithe ũrĩa nĩ ũmũrũmagĩrĩra, he hĩndĩ ĩrĩkinya wage kũrũmĩrĩra Ngai, tondũ ithe ũrĩa no akũ-disappoint kana nyina ũrĩa no eke kĩũndũ kĩgĩtũma igue ndũkwenda kũrũmĩrĩra Ngai. No warũmĩrĩra Ngai nĩ tondũ nĩ ũmũĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka. Mwathani arogocwo. Ona ũkaheana nĩ tondũ ũkakĩririkanaga atĩ no ũkũhete kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo. Muoyo nĩwe wakũheire, ũgima mwega wa mwĩrĩ, rĩera rĩega rĩrĩ tũrahihia, atĩ ũrahihia na ndũragĩa na asthma kana gũkorora, ndũraimba mwĩrĩ, na he andũ mathiaga makahihio rĩera rĩrĩ makaimba, makagera kũndũ ona nyeki-inĩ makarwara. We ndũrarwara, we gũtirĩ wĩra ũtangĩruta, na he andũ angĩ marutaga ona kawĩra kanini magathũkĩrwo nĩ wĩra kana magathũkĩrwo nĩ rĩera. Koguo ũkĩheana ũkaririkana atĩ kĩrĩa gĩtũkinyĩtie hau ti tondũ wa ũgĩ waku kana hinya waku, no nĩ tondũ wa tha na ũtugi wa Ngai, na nĩkĩo tũheanaga na kũmwe nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ kũnduga ũndugĩte ũkanginyia hau na ũkahoera arĩa angĩ matakinyĩte hau ũkinyĩte. Rekei tũhoe nĩ tondũ indo heo ici. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũheaga indo ciothe iria tũhũthagĩra, ona indo ciothe njega ciumanaga na kũrĩ we Ngai. Ũrorathima indo ici ciheanwo nĩ andũ aku Ngai, ũrorathima mĩhuko yao, ũrorathima mawĩra mao, meciria mao, mĩciĩ yao, mawĩra mao, biacara ciao, arĩa maciarĩirwo nao, ona aciari ao na arĩa metanĩtio nao Ngai. Reke mangĩonera wega waku Jehova. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa indo ici ũrociamũra na ũrotuĩka wa gũciamũkĩra. Reke wĩra ũrĩa Mwathani cikũruta ũgĩtuĩka nĩ wa kũgocithia rĩtwa rĩaku, nĩgetha aingĩ makũmenye na magarũrũke makona muoyo wa tene na tene. Arĩa matarĩ tondũ matirĩ, arĩa matanaheana tondũ matirĩ, we nĩwe ũheanaga hinya, ũkaheana mawĩra, ona ũkaheana indo ciothe Ngai. Ũromaririkana ũmahe nĩgetha onao matuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ ona wĩra-inĩ waku Ngai. Tũcokie ngatho nĩ tondũ wa indo ici na nĩ twaciana na kũrĩa thĩinĩ wa itũra ithe witũ na rĩrĩa mwene Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ twarĩkia service itũ nĩ ciakinya thaa 8 kererere. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 6 Jehova nĩ erire mũndũ gwĩtwo Harũni atĩrĩrĩ atĩ arathimage andũ aya akĩmeraga atĩrĩrĩ, Jehova aromũrathima, arotũma ũthiũ waku ũmwarĩre na aromũkinyĩria wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na aromũhe thayũ. Mwathani ũrathima ndungata ici ciaku ona cikiumagara. Reke wega waku no tigi cimarũmĩrĩre. Reke kũrĩa guothe mangĩthiĩ mangĩtĩkĩrĩka, ona wĩra wao Mwathani ũtuĩke wa kwendeka na gwĩtĩkĩrĩka. Reke kũrĩa guothe mangĩthiĩ ona ciana ciao na aciari ao na metanĩtio nao. Mwathani kĩrĩa gĩothe kĩrakua kĩngĩtuĩka ya kũriũka na magĩtuĩka a kũriũka ona kũrĩa bũrũri makoragwo Mwathani. Reke Mwathani arĩa matakũĩ mona andũ yaku Mwathani makũgoca. Ũromamenyerera, ũromagitĩra, ũrotwarana nao Mwathani wĩ Ngai wao, ona mũhonokia wao wĩna mũkũri wao. Nĩ wega nĩ tondũ andũ yaku Ngai nĩ twamatiga moko-inĩ maku, we mũrĩithi ũrĩa mwega. Na tũcoke ngatho twakwambararia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ndũgathiĩ na hiko ciothe tene na tene. Amen. Thiĩ mũkagoce na mũtungatĩre Jesũ. Amen.